Saine. Leta gutwara international tea. International tea. Leta hiyo kitu. Kundu gugwitwo Nepal. Ni ukui. Nepal dikoi. Nepal mwena wa na kuta India guo. Mieneo ya Asia. Aya. Na makoretwo nao mena mathina maingĩ na thirikari yao. Toia nana. Mapacha. Na maratũrĩte social media makĩoya notes. Bũrũri wao wĩihũire corruption left right and center. Prime Minister wao gũtũra mahenagia. Ndare adabu. Mararakara marathiĩ notes-inĩ mararora he hĩndĩ Kenya Gen Z mathire parliament maruga menda practical. Rĩu makenegena rĩ Nepal rĩ irahinga social media cio ta Tanzania. Kai magorokaga. Marahinga Facebook. Haya. Marahinga X. Haya. Marahinga TikTok. Haya. Marahinga YouTube. Ciana iragoroka cia Nepal. Haya. Gen Z. Gen Z ya Nepal iragoroka. Ngai. Ona ndigwikira ate nguo cina kuria cirĩ. Nĩ kũu kwĩrugarĩ mũno. Mena manyatha, vesti na makrok. Maratuĩkania taũni. Othe nginya parliament. Ngai. Na maramecina. Haya. Gĩtũmi kĩo kũmecina marauga atĩrĩrĩ. O matirĩ na bata. Thirikari nĩ tiga kũhinga social media. Nĩ nine corruption ni bũrũri-inĩ wao. Nĩwe finance minister maramũkuire ndithi. Badi wako. Ya gwitũ tũtingĩka ũguo. Minister nĩ kũrarorira ara-design iria atarĩ kwao. Ai gũkũ nĩ mũgiro. Tamakama. Ithuĩ tũtingĩkinya hau. Tamakama acinire parliament. Ngai. Maramecina biũ. Prime Minister arora biũ na arathiĩ ara-design kũrĩa arathire. Nake finance minister nĩ ũrakorereirwo. Maramũkuire ũguo. Maramũrutire nguo iria ciothe agũrĩte na mbeca cia finance. Arathire ũguo noi. Na ndĩraigua he ũngĩ matĩ maroragire. Kai gũthũkĩte. Rĩu marauga atĩrĩ Kenya rĩ matige kuona. Please. Kenya manyihie mũkoroko. Ona Gen Z mahorere ũguo mahorerete. Tamakaru tũrĩ hau tũkĩrigwo rĩu Addis Ababa kwĩtagwo atĩa kũu? Nepal ũgo waikara. Kumbe nake mũnene witũ rĩ. Kũnũramwonire Addis Ababa ũrĩa arĩ smart. Baba witũ. Na madigaga. Ndingĩmwĩta baba witũ niĩ. Baba witũ wa bũrũri. Ũtakĩrĩra ũngĩ. Nĩ baba witũ. Ũramwonire na madigaga? Rĩu muonete ũrĩa marakenanĩire nginya na president wa kũu. Aramwonire ũguo. Aramwĩra we. Nake aramwĩra we. Maracamania marahĩmbanĩria. Agĩikara arathikĩrĩria speech yao. Na no menya ndege ĩrathiĩte nayo. Kũratuĩka thiaga na andũ ta Elon Musk. Ĩrĩa 12 million. Ethia Oprah Winfrey. Andũ matarĩ thirikari-inĩ. Acio nona matirĩ thirikari-inĩ. Ben matũmagĩra mbeca ciao personal. Elon Musk tiwe mwene X. Na Zuckerberg. Zuckerberg wa Facebook. Wa Facebook. Haya. Acio nona andũ mena mbia piũ. Ti taxpayers. Na Oprah Winfrey. Na Oprah Winfrey. Na Elon Musk. Elon Musk na ũrĩa. Na Bill Gates. Wa Microsoft. Rĩu arĩkia ũkinya thutha wa gũkĩnegenio mũno rĩu nĩ mũnene. Aikara kũrĩa rĩ. Akiaria araigua ũrĩa marauga nginya nĩ kũrĩa marĩ na nyũmba cia affordable housing. Kũu ararĩ. Thirikari yaku irauga ũrĩa ĩrutĩire ndĩrĩ thirĩ hakanaha. Yakau yakĩire nyũmba ĩtarĩ thirĩ. Ngai. Wow. Makĩte affordable hatarĩ thirĩ. Amen. Arakinyĩrĩrwo nĩ kwaria. Atarĩ na jet lag. Ndege njũkĩra na milioni 12. Aya rĩ. Waigua mauga makĩte affordable housing matarĩ thirĩ. Araruga marauga atĩrĩrĩ. Kũrĩa gwitũ Kenya. Kenya nĩ andũ ega mũno. Ndaingĩra president mandorire ũguo makĩona aca. Mũnene reke tũkũhe mbia ũtwakĩre affordable housing. Araugire atĩrĩrĩ. Ithuĩ twĩrutĩire tũtiaringĩrio nĩ mũndũ. Kenyans are very good people. They donated their money. Makĩerwo tha nyingĩre bengi. Ndirũ na payslip. Ciao. Nĩo manjĩtĩkĩrire makĩnjĩra mũnene tiga gũthĩnĩka. Twakĩre ngĩa.
no twakeragia nyumba icio maracoka mareciri atiriri tuciendere Sumari na Sudanese ri cikomborithie ngia maikarage kuu in the meantime kamuiraya niwe matire marakineneha riu itongeire cikurika hura ruhi endi wacia citwendete atia gutire kundu twendetwo tha ici ta Addis Ababa tauga wi Mukenya kuu urahaga uria utari wona no gakiswo forehead mundu matendete no rao maige kumwe kura Kagwire thiri ni gwikira madigaga ukienda andu matigakuone maitho kiaria araina mo ni maitho no makwendie wandigaga andu matimenya nginya urorete ku arauga ithuĩ nĩ ithuĩ twetĩkĩrire ta Kenya tukimukora nona we ndaragicambia Kenya ta mũrata ũrĩa wale wake at least nĩ aratũ representa no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ we nĩ wetĩkĩrire ndionirie nona rĩu twakagĩra Harambee Stars nĩo maraneo nyũmba cihobote tu no tuli oko uguo tukinegena uguo rure no tu international ke tucoke roko mukinegena mundu gwitwo Arai ni uyu wa Nairobi MCA wa Kiririswa thutha wa guikara na gwithugunda ri ararora thina uria wi Kenya wa hawkers ri no ninirwo ni kindu kimwe matumirwo uniform ndio ndoru ati kugia na security hoka othe matumirwo uniform kiuria kira twina kio tunacuri ithatu kiuria kia mbere ni tenda marenda ya go supply uniform o baba number 2 we hoka ni ugwitikira uniform ino ni njira ya gukunyitithagia raithi muno he kanju ta imagine matumirwo cia yero na number 3 hoka no ati urendia miariro tauni urendia miariro tauni ri ati nigetha kugia security ri aheo uniform haya number 3 no imagine uhoreire Waciro akago akura ndanoka wira to ndanahura uniform turamera atiriri matigetikire wow ucio ni mundu ikarite thi ageciria agatua itua mutongoria wow yes we are lucky riu nayo thirikari oguo ina Arai ireka mathabu we are lucky aya tumira uniform ireka mathabu irathondeka kamiti ya gurura guku bururi-ini igithuthuragia kana aruti a wira ni maiganeire mawira-ini maria mararuta icio kuigua ni bilioni 100 akoro matiganeire meke atia niguo thirikari enda kumenya ni survey ireka ni mako magiukona ta guku kwina andu maritumagwo tutakiria thirikari iratuma guothe ni aruti othe a wira guku bururi-ini ina survey rukira turetigira ri no ati thirikari ina kamiti iratuma yes yuke eke survey yes kana andu aria mararuta mawira ni maiganeire ni mawira maria mararuta ukihuthira guku utakuhuthira githoro 45 kuria turaigurire nduka ya Damari no wina bata ni ithuĩ twi wira kana ni uria utari wira ni uria utari wira niwe wina bata ambia thondekerwo wira no thirikari tha icire ndenda kwamba kundiru nacio me comfortable acio ru me comfortable muno maraiganire the sleeping dogs right irenda kumenya andike ri ni muiganeire uraigua ta musara ucio uheagwo ri warengwo housing levy ucoke urengwo sa itarutaga wira ucoke urengwo double taxing cia maguta uraigua ta ni wiganeire okay ukira turetigira ni riri ugucoka wiigue thirikari ni rarutire bilioni 100 for consultancy cio thuthuria aiko cabaci na mandathi ni milioni 3 muthenya ri guthi guthuthuria riu turi hau tukimakio ni mau mothe ri mutha witu Ngai ndiramugwetire ira Ngai maya ngodera mumwese Kenya araiga atia ni kwena gite kirarwirwo kuria mbere haya ni wakiona gite kiu ndirakiona ni ari kiama ni ari chama cha Musa ikoge CCM yes CCM chama cha Musa ai uncle please nilikuwa na guess usini block babe
Ndari atwemini. Okay. Ndakire gake iko nini? Ekwenda ongerera CC. Isapate ona. CCMW. Chama cha Musa wetu. Horeria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Star Soft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Ate mutha wito Na kiama giake gia CCMW ri ni arekire mathabu no mje gitikira wirwo kia mbere arona onake kiama giake no nginya arugamie mundu tondu ara ni maraturanire wao ara ni maraturanire wao nake aracomora wake anigetha arugame gitikiriku no ni ex ya DCP. Riu andu maroria kuria nenda-ini atiriri Mutha waigirira kare gutumwa tamaka niguo maramuria matengeranitie nake kuria nenda-ini mamutengeretie muno matirenda mundu arugame matirenda riri matirenda thina na mundu akirugama ndakarũgamio ni Mutha. No Mutha kire na kiama na kiama giake arerwethe andu ake atige kuoya ma ex mene. Kuna ex ya mtu na kuna bibi ya mtu in town. Mutha wito abe mitambo-ini Mutha nigure mutha igwe kinya bebe taparari toni wega guke. Thank you uncle. Jikeri kedo babe. In town. In town. Hakuna bibi ya mtu na hakuna ex wa mtu. Mundu ya mundu wake wega. Kana heto kwa nake. Heto kwa nake in town. Niende rarugama nawe moja kwa moja. Bebe top mundu bora rutiro. Ora rutiro kono nena ni taoni. Mundu aikara rada kana atunywa mundu. Ni mundu aria murika wa nyina wathire. Akue. Aterere Mutha wito. Uga baby. Ana kire ona ne mundu na ni fendera watunyirwo mundu akigirwo wega ni artist. Alafu. Ino ni taoni. Ni taoni. Waku aria tu atia Mutha wito. Exi. Waku aria tu kivoi. Eno ke ore to riri. Atare jia na gukuthutha no tutigukiuga. Etomo Eka tobe tu ererao. Tokuhurire. Twagweta Mutha. Ndai. Ogeria thikirio na riri. Na ciro na ibas kubwa. Ogeria wira kure. Na uga gutire mundu wa mundu umwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka